Maitho ma Sanpaku. Sanpaku ni kiugo gĩa Kĩjapani kĩrĩa kiugĩte maweru matatu. Kaingĩ kĩhũthagĩrwo kuonania wĩtĩkio wa andũ atĩ kuonekana kwa weru igũrũ kana thĩ wa ritho nĩ kĩonereria kĩa mũtino harĩ mũndũ. Metagwo maitho ma Gĩkũyũ. Kũringana na ũndũire wa andũ a China na Japan wa gũthoma ũthiũ, rĩrĩa gĩcunjĩ kĩrĩa kĩerũ kĩa ritho kĩrĩa kĩoĩkaine ta sclera kĩonekana rungu rwa iris. Iris nĩ gĩcunjĩ kĩrĩa kĩerũ kĩa ritho, nĩ ũndũ mahete rĩtwa Sanpaku na atĩ kĩonanagia kwaga wĩiganĩru wa kĩmwĩrĩ na meciria. Mwandĩki kuma bũrũri wa Japan kwa rĩtwa George Osawa andĩkire ibuku-inĩ rĩake atĩ mũndũ wĩna maitho ma Sanpaku ekĩte mehia ma gũkĩrĩra mũbango wa thĩ, na kwoguo arĩ mũrwaru wa kwaga gĩkeno, kwaga meciria mega, na atĩ mũrimũ wa Sanpaku nĩ mũkana kĩmenyithia kuma kũrĩ ũmbi atĩ muoyo wa mũndũ ũrĩ ũgwati-inĩ na agũkua tene na njĩra ya kĩeha. Sanpaku nĩ wonekanaga harĩ andũ arĩa manyuaga njohi na arĩa manyuaga ndawa cia kũrebia. Sanpaku naguo nĩ rĩrĩa gĩcunjĩ kĩrĩa kĩerũ kĩa ritho kĩonekanaga igũrũ rĩa gĩcunjĩ kĩrĩa kĩirũ. Ũyũ naguo wonekanaga harĩ andũ arwaru mũtwe na oragani. Atĩ mũndũ wĩna maitho metagwo Sanpaku nĩ mũndũ ũgakua gĩkuũ kĩa ruo kana mũnini kana mothe merĩ, na ũrĩa wĩna maitho ma Sanpaku nĩ mũndũ ũtarĩ meciria mega na ũngĩkũraga. Haha ũkona ritho rĩa Sanpaku rĩkĩringithanio na ritho rĩtarĩ na Sanpaku. Nĩ tũrore andũ arĩa manakorwo na ngumo nene ya thĩ na magacoka kũgĩa maitho ma Sanpaku matanakua kwa njĩra cia kũmakania. Marilyn Monroe, Michael Jackson, Princess Diana, Tupac Shakur, Prince na angĩ aingĩ. Gũkũ Kenya nĩ Isa, Kone, Kiptum, Ouda, Maina na ona rĩu Chira. Hihi nĩ ũkuona wĩtĩkio ũyũ wa andũ a China na Japan tarĩ wama? Fun fact nĩ atĩ ritho rĩa andũ a gĩkundi kĩa Illuminati nĩ ritho rĩa Sanpaku. Niĩ nĩ nyonete Sanpaku nĩyo itarĩ ndona. Angĩkorwo nĩ ũrĩ wamĩona ta tiga wanjĩra ndũmĩrĩri-inĩ. Nginya hĩndĩ ĩyo ĩngĩ, wĩrore.